gutua mwana Ndio ya gutua mwana na ndwe angatarute mutungatiri ukombora kana ile pesa ya Sunday imekuwa bank. Sasa ni nini ndio ni ya gutua mwana na ndwe? Na ndigithia we. Thimu yo. Bebe thimu yo. Ngino mundu akuza ore arenda kuigwa mimi ni I know. Igera thimu yo akondo amenye akotiguo. Mama eyuretie muno. No liko gavura kuyure. Kwani ni wewe? Wewe kuna ndio tena igwa thimu yo yothe gukwagia hau. Kwangu ara ndeto ciaku. Wosana talking about that thing. Simoragia murume nake arabihave atia. Skiza. Tamwira atiriri. Mi ukora ria atene roera acokia mukaro. Roero guikara hau rwatemeirwo ni ruhoro rathiira. Ni ndeto icio ndio raria misi chui. Riu nake na wenda kuoneka na ukira misi. Keke ne kiao. Ndui. Hini ya nani? Nwanga mundu ne akuita ngari rene misi chui ni ya nani? Yeke ndio aruta ngari-inĩ yaku. Nduke kuruta ngari zie tu naweza beba hata customer kwani ni nini? Customer is dead. Makothe we. Kumulika. Kaa hapo. Hapana. Rudi hapa Makothe. Nakoti wapi? Jaku atiri Makothe reke ngwire. Please. Wotiro ngitoe. Umeelewa? Na ndakoria atiri uko beani tiri ndokeigwa cikara saa. Ke haka dawa ya nyenje. Itadra nukata no. Ndina kwira atiriri Makothe please. Mwere atiriri. Ati goko ni gwakwa. Alienda. Kule athina keke amutwarita no keke athire. Na mimi niko hapa. Yatiri keke. Masoka please ne gwari aga mundu. Iyo itakuuma. Na ndeta mwere atiriri. Ne kwejo. Ndakwa ni kwejo. Gwetera gwe haha. Ndokiigwati. Makothe tia kwa gotwarana na gotwarana. Ati asoke kwao. Mwere gotiro ndo itegwika. Ndemu muthengi barabara yako. Na tiga toguo. Urindia gadauga. Ruverori ndagwita haha ni tondu wa riri no rika story ria itu na Makothe ria twaragia haria nikio ndagwita nigetha undeithie tondu ruweri ewe nduri murata wakwa na riu ri we murata wakwa ndenda undeithie uria ndenda kuingira kwa Makothe ndani kabisa na riu ri uria kuingira no tweheririe kagore. Urauga kumuheria atia? Ni kumuheria kwani welewi kumuita Aisha athire kuita Kagwere Diana nise Kagwere na murata wakwa. I know na nikio ngwethete tondu we wi murata koguo no thie ngethe stranger na kou wi murata wa Kagwere na wi murata wakwa niguo urenda ngaita Kagwere na ni murata wakwa. Ndakwira atiriri ha ni besha we eni unirona ngire mwai anakorwo mundu arisa kwa ni arata yake kai nirona ngire mwa Diana murata Kagwere ni murata ndungire muo ndakuhe besha cash magana macio 500 ta wicirie yes ingi 500 ti 5 magana ngiri Veronica ngiri 500 we umbe 500,000 ndakwira atiriri wicirie uria tugwika no igua na ni thie jethe njuke na cash ndigakuhe ati gukwira ati rucio njuke na cash tafute mahali tuketi ndina mbeca baribari deal ngiri 500 matano nawe ungikanyumbura wacha ikuya top secret nginya ugakua 500,000 fikiria deal sawa
Mambo inakukuta asubuhi. Naye mama Joyce sijui naye ako sehemu gani? Huyu simu kuchukua inakuwa balaa. Nikuwa hata kimutoa. Ai, Joyce, please Naomi. Du. Na nigweta kwa thimu yaku iravura. Mimi hakuna irarira. By the way. Please, geria kuelewa. We, Kai, naniga wa Joyce urao. Niki iravura? Kai, kumwira atia riu? Niki, si umwambie mtu anomwira mwambie uko mwire kanitha. Kai, niku. By the way, mwiri wathie ku? Kanitha. Mwire kanitha. Hello. Dawa Joyce. Weko. Njikire uguo mutungatiri ajita. Riu thire kumurutira gwi kindu akwendaga. Ati? Kanitha? Ngware. Niki nyina Joyce nduku ici. Ungiuma ata na ndungijira. No nginya ingitengerire kanitha-ini. Wewe wambe utige na maundu macio ta njira atiriri. Ka ATM geko. Kadi ya ATM? Ndi nayo. Niyo kwendaga? Ngari ya nĩ ĩrathumbũra mũno ĩthĩnĩtie mũno. Nũgamĩte rĩu maita ta matatũ ũguo. Ti njega. Ndĩrenda gũthiĩ hĩtũkĩre ga shopping center ke haha mbere. Sawa. Njuke nĩ njukĩte ũrĩ ndigũikara. Sawa. Okay, nĩ wega. No kanjĩra ũgĩthiĩ kũrĩa ũrathiĩ. Nĩ mathĩna ta maya ndingĩamona. Sawa. Okay. Kirareta. Dewi. Tiga haraka. Relax. Aiko ndaberia gucario riu ri. Ketia. Ai, hapana, ndurathie. Timia. Ndũketikie horo mutumia, wĩtĩkie horo wa atumia. Na no gũtwaragia na njora mũthenya ũngĩ. Andũ rĩrĩ. Please tiga kũthiĩ tũtarĩtie. Tingĩikara haha ndĩhũte. Tiga twarangie. Kwaria ũndũ ũtangĩhotekeka. Ĩka atĩrĩ. Kothe ndakwendete no uguo urenda ri. Tiga mawasiwasi. No kuthie lakini give me 10 minutes. Baada yake kumitwarangie kidogo. Aigua ndamwira ni thiete riu ri. Niwe nakwa no mwira no thiete si utaenda tu. Ni ukuthie give me 10 more minutes. Undu mari uranjira makothe matingihoteka. Ona ingĩenda kwenda. Kuri undu uria uwanare manthino ni uriku. Ndakwendete no raki. Kai. Nendo. Nini? Nendo. Kari ya ithe wa Joyce. Ndio hii. Jesus Christ. Eno ikio. Inama hivi. Ni amchua ndambise. Ni ambise ni kweli? Aya, inamirira. Si atapita tu, inamirira ugo. Ngoja nika. Kai. No warugama. What? No warugama. Kai. No kweli utonya na vangu kai tewe kanela. No aumangalire mwathani. Aya, sawa. Kaya tumenya. Kai, akungoja. Kanyama. Tiga kwa.
muthe. Kona atia? Atiendena. Yes. Njĩtagwo ithe wa Joyce. Na ngari ĩno ĩndeheire thĩna mũno. Okay. Ngwĩciria nĩ service itamĩhete. Okay. Na rĩu he nyamũ cia betiri irekeretie hanini. Rĩu ngwendaga ũhe price sina price. Ũyũ no nake andũ mangĩhanana. Nĩ mafana. Nyina wa Joyce? Nyina wa Joyce? Muthe ũyũ ndũmũĩ ũyũ? Si ye. Ũyũ ti nyina wa Joyce? Ebu? We nyina wa Joyce, ni we. Atiriri itho Joyce. We muthe. We muthe ni tukuona thina. Netoreka na mundu mukawa ene. Ati niye ni oreka ta nao barabara. Niko ni ari mutume. Guku ni kuri umukaga ngiri-ini guku umukaga. Tevro ndagoka guku niko ni mutume. Tulikuwa tunaongea kitwaragie kiria. Tandora. Mukuragia andu. Tiko kura na undu no kutukwaragia tu ni ka meeting just us. Nyina wa Joyce. Guku ni ku kanitha. Guku ni ku kanitha-ini eh? Muthe. Ungimenya maundu maria ngereire he mutumia uyu. Ni kwa kuna. Okay. Ndokire. Ni sawa. Nyina Joyce. Guku ni ku kanitha. Guku ni ku kanitha ukire. Na nginya mubuto. Ndirakuona wikirite mibuto. Uma. Uma na hina. Atiriri. Itho Joyce please. Niona gatwa muthe. Ungithaka na atumia ene we uthi kwa huko. Guku ni kuri guku. Tandora. Tahe thimu yaku. Tahe thimu. Eko. Umionete handu. Ici indo ciaku ndenda. Leo marayo ayo. Eko thimu yaku ndamiona handi ule. Tanengera. Ndagika ino ndenda nyone thimu yo. Vatu ana twathoma. Ona ni munyaka. Twathomana. Ndire ndiraheyo license ya muchinga ni uguka. Na ngai ndauga na nyamu ndikumenya nda muchinga ucio to nego ni nando. Yenda ukurira bara. Hingura. Itho Joyce. Saini no. Wekira muthe. Ebu hingura nyamu ino. Tahingura. We ni uria gwikaga we. Gutamura. Tahingura niguo. Atiri. Kana muthe kira. Nere mzee. We tatikana nani? We utaire njera. Atiriri no ize. Tikwana tukwena undu tukwa. Ukira. Rarira ni simu rarira ku. Ni yangu. Turu kora hii ni nini? JT na makothe. Niko ndaririkana kweli kuti muthenya uria wanjiraga uhoro wa makothe we. Ni uraririkana?